Aya ni ngatho muno makiria nitũgicokereria thini wa ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa kũmuramura magathĩti na ngwĩciria tabina rĩrĩ thĩria The Standard nĩ ũndũ na ino horo ũrĩa mũingĩ muno makiria mũthenya wa ũmũthĩ ina maũndũ maingĩ muno na makiria makĩgemaine na ũteti na kigo kĩayo rĩ kĩrakiuga President Uhuru Kenyatta niwe wina kadi ile ndikana itagwo njuka kana itagwo atia arĩa mathaka karatani mamiũĩ kadi ĩno nĩ gũtuĩka wa mĩigĩra metha-inĩ nĩ gĩathira kana nĩ gĩthiru rĩu kwa gĩtuĩka ndĩgwa andũ makiuga nĩ kwanyitana mũno kũrĩa kambĩ-inĩ ya kĩrĩa Azimio rĩ nĩ kwanyitana mũno gũka nĩ gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũhoro ũgĩtambũrũkĩtio katathi namba 9 ha kĩrĩa ndĩakĩona kĩndũ gĩgwĩtwo harĩ key players arĩa makoragwo kuo hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa ũteti athi kambini ya Kenya Kwanza arĩa makĩmũrĩkĩtwo mũno makĩta key player thĩinĩ wa kambĩ ĩno hena mũndũ ũgwĩtwo Speaker Justin Muturi, mũndũ ũgwĩtwo William Kabogo na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩonjũri, mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula na mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi. Kũrĩa kwa Azimio rĩ mamũrĩkĩte mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka na mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa. Acio nĩo makĩgĩrwo hana ũgĩtuĩka rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ ũtanganja nĩkĩo iguaga rĩu kũrĩa magira kana hihi kwĩrira kwa andũ aya magĩtuĩka nĩo key players thĩinĩ wa kambĩ cierĩ. Ũhoro ũgĩtambũrũkĩtio katathi namba 6 nĩguo tũgũkĩambia naguo na kũrĩa gĩtuĩka nĩ kũrĩ ngirimiti ciĩkĩranagĩrwo kĩndũ gĩtwo post election deal rĩu kwa gĩtuĩka maũndũ maya mothe ateti mareranĩra rĩ aya mararũgama harĩa igũrũ rĩ maya kwaga kũhinga kwa mahinda maya ndaici kĩrĩa marenda rĩ ũteti wa Kenya ũĩkaine na kĩndũ gĩgwĩtwo betrayal kana gũkunyanĩra. Ũngĩrora thĩinĩ wa mwaka wa 2002 nĩ gũgĩtuĩka Mwai wa Kibaki maũndũ maya maiguthanĩire mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga matagĩtuĩkire ma gũkĩhinga. Woka mwaka wa 2017 nĩ gũgĩtuĩka president kana ũkĩrwo president ta mũndũ ũgwĩtwo William Ruto erĩ nĩ makunyanĩire. Rĩu gĩtĩ akiuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa thĩinĩ wa kambĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Azimio One Kenya ya Raila Odinga na yatongorio nĩ Raila Odinga ya Kenya Kwanza ya yatongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, maũndũ marĩa mothe meranĩire kana arĩa marerera athiritũ ao kana arĩa marerera mũingĩ maũndũ macio maya kwaga kũhingwo. Kwa mũhiano kũrĩa kwa kambĩ ya Azimio One Kenya rĩ kwa gĩtuĩka bũrũri wa Kenya kwa watu na slots 22 iturwa icithurwo andũ magũtwo cabinet ministers kana cabinet secretaries nĩ iturwa 22 na kuonta kuga atĩrĩrĩ ciama iria ciandĩkithĩtio thĩinĩ wa kambĩ ya Azimio rĩ nĩ ciama 23 koguo ndakuga umenya Raila Odinga no wakwa president na kuna 22 cabinet secretaries na ciama iria ciandĩkithĩtie rĩ nĩ 23 koguo ciama ici ciothe rĩ itigatuĩka cia ku accommodate kana itingĩonerwo iturwa ici ciothe. Wathi cabinet ya Kenya Kwanza rĩ kuna ciama 22 koguo ciama ici rĩ itingĩtuĩka cia kuonerwo slot ici 22 kũringana na MOU kana agreement ĩrĩa gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo President Uhuru Kenyatta na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa thirikari ya Raila gũgĩtukanagio kĩa wathani gĩgatigĩrwo kĩama kĩa Jubilee. Ũguo nĩ ũngathĩtĩra kĩo katathi namba 6 gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa thirikari ĩno gĩakorwo gĩtigĩrwo thirikari ya Jubilee kana kĩama kĩa Jubilee na kĩo gĩatongorio nĩ mũndũ gwĩtwo President Kenyatta. No gatuĩka atĩrĩrĩ kũringana na ũthuthuria maũndũ makĩte marauga atĩrĩrĩ kwarorwo ũguo rĩ ciama ici ciothe ci thĩinĩ wa Azimio rĩ mathabu mekuo rĩ cirĩti yako gĩcunjĩ kĩa 32 hakĩrĩ igana. Wakĩriga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga rĩ ena athiritũ ake ta mũndũ gwĩtwo Wycliffe Oparanya ũrĩa nĩ governor na mũndũ gwĩtwo Ali Hassan Joho. Aya nĩ arĩa marauga atĩrĩrĩ ithuĩ tukaheo wona thirikari ya Azimio yaingĩra rĩ Raila Odinga ndangĩriganĩrwo nĩ ithuĩ. Gwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ marĩa Raila agakorwo akĩrora wa mbere nĩ ta kũiganania kũreho igananu kũrĩa gĩtau-inĩ gĩake kĩa Luo Nyanza Rift Valley o ũndũ mũna North Eastern athiritu ake makoretwo haha kũhana nake rĩ onao nĩ makenda gũkorwo magĩkĩiguo kana nĩ makenda gũkorwo makĩigua atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ nĩ twaheo keki ĩno. No kũringana na mũthauri wa maũndũ makĩũteti mũndũ gwĩtwo Gitile Naituli arauga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ mũndũ mũgĩ mũno makĩria. Maũndũ maya mothe rĩ no erĩre andũ maũndũ maya mothe no erĩre andũ no wona akinya nĩ kũiyũkia thirikari rĩ atigĩrĩre maũndũ maya na kũra akĩmahingia. Akiuga ũteti wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũteti wa gũkunyanĩra no akiuga atĩrĩrĩ kwahota
kana kwa ukihanika maundu magi kana maundu magi mairanirwo ri maya kana maya kwaga gwakinyanira tauma cio mege manyu na kindu gigwitu tondu ngira ta Azimio ina cia 23 hihi maundu maya mothe cia 23 irenda ri ni magatuika magwa accommodate kana makona handu thiini wa ngwataniro ya Azimio kiu ni kimwe kia maundu maingi muno makiria maria maragithie na mbere gwitumura mawoni ngurani thiini wa ciama ici ni ukiona thiini wa karatathi ka mugwanja ni ndereti gikiriwo muno makiria yandikitwo na ndemwa nene ati Azimio Alice fears to of split in selection for panel of number 2 ani ukiuga ati gitirwo kia DP kana gitirwo kia munini wa mutongoria wa bururi ri matirakirirwo makorwo makimatha na makimenye no gaikorwo kinyitirira Raila Odinga mwana ucio na riu ni gukoretwo ukiri na ngui muno makiria uri urakirugamirira thini wa rikane kwa thondekirwo kamiti ya andu mugwanja na umwe wa aria mathini thini wa kamiti na andu mugwanja ri ni mundu gwitwo Enoch Wambua akorwo ari senator wa kuria Kitui na senator wa kuria Kitui muthenya wa irari ni areyumiririe na arajia kunegena na arauga atiriri Raila Odinga okire kuona kamiti no na matia mwirire akuga aragikorwo akiuga ati ni akorwo akiuma kana kwiheria thini wa kamiti no na ni rakirikana we akoretwo agithie na mbere ukiuga ati no Raila kana no Kalonzo no Raila akorwo matiguthura munini wa mutongoria wa Raila akorwo Kalonzo we nde ukorwo agitikira ukorwo akirugama kana matigukorwo makirugama na mundu ugwitwo Raila Odinga ni ndereti rake yumirie muno makiria ne kuririkana mundu ugwitwo Sonko ri Sonko has nothing to offer apart from side shows says ODM leaders ikazo ko ti ndunago ne yarugama kwa Mombasa gita governor no ko utu munende arehe niguo kurerwo na ne kuririkana ne arari kuria mvita ne racerete kuna ne ratongoria ne maraumanite thutha na munene wa kiama giki Wiper mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na maratanyaga atiriri mundu gwitwo Raila Odinga ri ni mekumana thutha nigetha makahurira mundu gwitwo Sonko kura no Raila Odinga ri arari na mihango ingi ya bata gukira guthie kuhurira mundu gwitwo Sonko kura na ukiona atongoria kiama kia ODM makiuga atiriri hatiri kindu kinene enakio tiga okwionania ri ndati amatirona undu munene ekurehe waruruku togu wa gweta na ori marenda mundu gwitwo mubunge wa kuria mvita Abdul Somad Nasir akorwo agitongoria mwena ucio matirenda uhoro wa mundu gwitwo Sonko ona hanini katarathi namba kenda ri kauga it's a done deal uhoro ni muriku ndona bica ya riri maito wa county ya the county maito wa county kura county ya Murang'a na mundu gwitwo Peter Kenneth PK na mundu gwitwo Raila Odinga haha na ukauga atiriri uhoro ri warikirio tene kiama kia Jubilee nikio ko ikineo kana kurigana wiguithanio kiama kia Jubilee thini wa ngwataniro ya Azimio ri nikio kianeo namba 2 koguo ru mundu gwitwo Kalonzo ri ndiamenya guthie no thini ndikare gathuti ya Daily Nation niguo nte gukirwa atiriri Kalonzo ni kwagaraga gukiririria kana andu amara mu advice kana andu amamuthiururukirie ri nio maraga nio maramuhingica tukumurika uhoro ucio no kwa gituika atiriri gituro kia namba 2 kurigana wiguithanio getigirwo kiama kia Jubilee na nukurikana gatheti gucena Daily Nation kwenderegete komunika kauga atiriri kiria kamiti no yombo ri nita ya kuhumbira kaundu ni kwamenyeka munini wa Raila no kamiti no yombo ri nita kurundu rageria ukihumbika kana ona kweya ukimota maguta process na wothe munini wa mundu gwitwo Raila Odinga ungikira ni kuna kiama kia Jubilee ri thini wa National Executive Council ya Azimio ni kina andu 12 hari andu 19 koguo ndakuga atiriri uhoro ni uhoro muriku na ukimenya kirai kineanite mundu gwitwo kiama kia Jubilee kinete Peter Kenneth na mundu gwitwo Sabina Wanjiru Wachege koguo ngikira atiriri munini wa Raila ri aiko ngirimitino nguyagwa ri na kiama kia Jubilee ri gutacenjie ayeriri umwe wao ri tukwa ikirutwo tukiona kana maito wa kuria the county Sabina Wanjiru Wachege kana ni PK no ndake na kionia kiuga atiriri twamukirige twake makia Jubilee auga atiriri iyo tuta Jubilee ri tugiri atiriri Raila no twanyita haria iguru kana twanyita baru haria iguru no giki kia munini wake ri nitutiyirwo no holo gimwe kurugamia atetika kurugamia togore itureni ingi tigarite ri icio no to kurugamia no hari iguru ri hari iguru twauga mundu ni Raila Odinga mundu wetu no kuabua ri
no rona nĩ andĩkĩtwo rĩngĩ no ahutĩtio haha mena mũndũ gwĩtwo Dan Manzo na kĩrĩa agĩkorwo kĩrĩ mũmbunge wa kũrĩa Makueni marauga tũtigũthikĩrĩria andũ aya a kĩama kĩa Jubilee ithuĩ tũrenda Musyoka Kalonzo wa Musyoka gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa kana no Kalonzo no Raila muri mahitire maya ri mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ri riu no mireta mundu kĩũmbe thini wa ngwatanĩro ya Azimio kũringana na watho wa ciama mahitire maya ri aga kũiganira ri no agĩkũrũkire ta mundu kĩũmbe no kĩama kĩa Wiper ri agwĩtiga mbathi-inĩ ĩrĩkũ ĩno ya Azimio na ũkiona thini wa karatathi gaka nana ri no gũkĩhutia ri DAP Kenya ri nikĩo kĩama kĩrĩa kĩragia mĩeho yerĩ Azimio ũndũ ũmwe na mwaho wa Kenya Kwanza kũrĩa Western kule mwena wa Western ri DAP Kenya ri makoretwo makiri mwena wa Azimio no Azimio nawe kauga riri nirenda gwikira kindu gitagwo zoning ituro imwe ri cikorwo cikineo ringi ODM na ituro imwe ri citigirwo DAP na ciama ingĩ no andũ a DAP marauga gũkũ nĩ muciĩ na tutigwĩtĩkĩra ũhoro ũcio mũratwĩra wa zoning tũgũtigĩrĩra atĩ ithuĩ nĩ twarũgama na region itũ nĩ kuona mũndũ gwĩtwo Ruto ri ndarakĩrĩ mwena ũrĩa kũgeria kũmauha na kĩama gĩkĩ ngwĩciria nĩ kĩrakorwo ikigia mundu gwitwo Ruto na njĩra nene mũno makĩria na agĩkorwo nĩ mekwaga kũiganĩra mwena ũyũ wa Azimio hihi magakorwo makĩrehe kĩndũ gĩtagwo fallout thikatathi namba 4 nĩ ũhoro ngĩmenya na kana hihi kĩndũ gĩtwo ũtongoria wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ na kwa gĩtuĩka andũ arĩa ma gavana rĩ nĩ ta maguũkĩirwo kana ta mahingũkĩte maitho bata wa gũkorwo makĩrĩ na atumia ta arĩa anini ao na twakiona mbica ya mũndũ gwĩtwo Caroline Karogo onde deputy governor wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa gwitũ nĩ nguona mũtako gwĩtwo Joyce Wanjiku Ngugi one DG kũrĩa nĩ DG nominee kaunti-inĩ ya Kiambu na ndagĩtarĩ Naomi Njeri ri tũ ica ikuũ korwo akinominatwo kana akinominatwo nĩ mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa ũyũ wa kaunti ya Murang'a no anominatirwo gũkũ ari mũnini wa mũndũ gwĩtwo ũrarũgama na kĩama kĩa Jubilee ike gatuma rĩtwa rĩake rĩũre arũgama kũrĩa kaunti ya Murang'a governor na kĩama kĩa Jubilee Jamlek Kamau ndagĩtarĩ Naomi no ũracagũrirwo mũndũ gwĩtwo Miss Catherine Mogo na gĩthike arĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a no gũkũ ari mũnini wa mũndũ gwĩtwo Nyakera na rũgamĩte na kĩama gĩa Farmers Party mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Esther Maina ũyũ athurĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Thu wa Mathenge arĩ mũnini wa tawe mũnini wake wetha na gĩturwa kĩa gavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na kĩama gĩa TND Miss Linda Kiome Gitonga ũyũ nĩ anake nominated kũrĩa na kĩama kĩa UDA gũkũ arĩ mũnini wa gavana na ndagĩtarĩ Winnie Mwangire ũyũ nĩ ũracagũrirwo nĩ Kang'ata mũndũ wa ira arĩ mũnini wa gavana kwa gĩtuĩka atĩrĩrĩ magavana arĩa makĩrũgamĩte rĩ nĩ monete bata wa gũkorwo magĩthura atumia arĩa atarĩ anini yao nĩ gũkũria gũkorwo makiuha atumia na ningĩ gũkorwo makĩria kũhĩmbĩria rĩrĩ ũtongoria wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ gwĩciria nĩ kĩndũ tũgũkĩona nginya ũtongoria-inĩ wa bũrũri nĩ kũririkana nĩ kandi ĩmwe irakĩrorwo mũno makĩria wakinya gũthana mũnini wa nĩma no kũrĩa gwitũ Naikuru rĩ ithuĩ tũtirenda kwĩrwo ithuĩ tũrenda atuĩke ngavana ũhoro wa gũtwĩra mũnini rĩ hatutosheki ndĩgithĩrie ngavana kũrĩa igũrũ harĩ ũhoro uma karatathi namba rĩrĩ kũhutĩrĩria harĩ ũhoro nguona twĩgĩmainie na cira wa kĩrĩa karatathi namba 12 nĩ cira wa rĩrĩ a multi-million shilling matrimonial property in the US and France ũhoro wĩgĩmainie na cira ũrathiĩ na mbere na cira ũrarĩ gũkũ bũrũri-inĩ no igoti rĩa Kenya rĩ na nĩ ngucanio gatagatĩ ka endwa erĩ ũmwe umĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja ũcio ũngĩ rĩ nguona umĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na andũ aya erĩ rĩ maragucanĩria ũtonga wao na rĩu kũragĩtuĩka igoti rĩa Kenya rĩ nĩ rakiuga tũtirĩ na ũhoti wa gũtua cira ũyũ kana kũgayania kana gũtua cira ũyũ wa indo ici ciao cirĩ US property mwere kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States makĩrirwo atĩrĩrĩ mwĩbangei mũmenyane atĩa na ũhoro ũngĩ wa cira rĩ no ndakĩona he njamba ĩrerirwo yendie indo ciothe na makorwo makĩgayana half thĩinĩ wa karatathi ga gatatũ ĩrerirwo nĩ igoti ĩkorwo ĩkĩendia kila kĩndũ nginya nyũmba ĩkorwo ĩkĩendia na magayane na mwendwa wake tũgĩthiĩ gatuni-inĩ ngũcia tũthiĩ mũkwamba nginya gatuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ
ntamugomo wikuo ntamugomo wikuo ndora makuite riri ndora ni atumia aya makuite aho mandikitwo ibandiko women for Raila warembo for Azimio agiwa mama for Ruto aria agiwa mama for UDA no haha mbere ri ni hari mutumia wina kondo nyamikwa enyitete uthio na iguru ri hari andu maikitie moko mihuko ni itanga ni cironekana itanga we ona arauga atiriri kuratuika atiriri marauga this time round ri kana ihinda-ini riri ri atumia ni marugamite itiru-ini muno no ngirora mbica ino wega ri atumia aria marauga ni warembo ri na aria maretawa mama for Ruto na women for Raila ri mekuria thi no iguru hena kametha keho ita kajukua no andu ona arume atheri na ngwiciria haha niho aria marakorwo makirugama itiru marugamite ni marugamite maikitie moko mihuko maikitie moko mihuko mararigwo atiriri anini ituri tuguthura hari aya maranegena ri na aina mutumia wa Njikuri akioneka ahenyitaneirie na kukata thini ka muthia ri ni cimu ni mathako maira ma hau ma Kipkino Classic ma muthe wa Juma mahanikire kule Kasarani na ntukimurikiirwo mundu gwitwo Ferdinand Omanyala the fastest man in Africa ri naona mwaka-ini uyu riu nikuga he is the fastest man in the world nerekerie kindu gitagwo world read aragitengerire thiini kana kilomita kana mita igana rimwe ri aratengera na second kenda turuma 8.5 na arakorwo akihota kadere yetagwo Fred Kelly ya kule USA na harire hai record kona Usain Bolt na ikoragwo ria ya kimabũrũri ni record ile iho no thiini wa mwaka uyu ri gutiri mundu utengerete gukira mundu witwo Ferdinand Omanyala na aratigire nginya kada egwitwo Fred Kelly ya USA yatengagie na second kenda aguthukie tarithathi waigwetagwo the beast ri ni hatari muno aguthukie tarithathi ndakwira na ngwiciria ntukwaria na mwakagure ni nyona atangitengera wageci wakagure nona mwana watumia tutie na mundu turahotirwo ni muiritu gwitwo Shelly Ann Fraser Price ni aratengeria wega muno makiria nake ni raigire world lead na second kenda gutina mutumia uthia mita ikiria 100 meters tutire ona uko ho ri ngwiciria nona mandikite namba 7 na rakioneka ni ukiuga tutire narageria no tukugeria tumenye no tugutuma namba 7 no majara yageretie mita 800 ri Kenya rokianga namba 2 ni mora mwitu wa muruto Prudence wa kura Russia ri turagitongoririe na kwena namba 3 twina nake mundu gwitwo Naomi Korir ni arakigeririe muno makirio nake na twina nginya mugikuyu witu namba 7 mundu gwitwo Penina wa Ngari wa Shira Ken ena maritwa muno kwa mahenya mani magicenjetie muno makiria kumagia orira makiambiririo na kuria mara kana garechi no ema describe na shugu ithatu wa mbere ni ta history mwihoko undumwe na tengeri gukorwo mena umati atiru tagaja ni maukorwo maikiyukia ni henya ritengera mwaka kana ritengerago mwaka na rirakirita mbere gukorwo rikiriri kia mabũrũri rikori kihanĩka kũrĩa Eldoret no riraria mbere kia mabũrũri nitukorwo tukiri nario kuririkana uria wakire mutengeri wa hau gatene mundu gwitwo Kipchoge Keino nikio ria kitagwo Kipchoge Keino Classic Tour na no wakira nirakirehete andu akuma na ja mabũrũri na riu rikori igongona ria kia mabũrũri na undu ungi urangenirie bona wa Mbugo ni atiriri nitukorwo tukihost mbitika nyingi muno makiria mwaka-ini wa 2025 ri tugakorwo tukihold kiria tugakorwo tukihold athletics world athletics ya kimabũrũri igakorwo guko bũrũri-inĩ wa Kenya ni tugeretie muno makiria na ni makinya mega tugitacukitie ni wakinio na President Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga reke tukenagire maundu ta maya ndamonire kura mbĩtĩka-inĩ cia kindu gwitwo Mashemeji Derby mundu gwitwo Raila Odinga arari Mashemeji Derby ona akenda muonire kura ni wega atongoria uko magikinyagia kundu ta guku atwa hindi yoteti tondu ni ndimamurikaga muno ni ukumwona muno makiria thaa ici no thutha wa mwaka uyu wathira ri ukamuona ringi ukamuona 2027 ni gweroka gukorwo king'etha thiini wa mbitika ta icio na ti wega ona hanini aya na ni muno thino gatheti ya Daily Nation mutu wa ngimari na mutu wa cabaci ni ciregereirwo no ko ikiambatira agukinyanĩria financial bill ya mwaka wa 2022 ni kuhetuka thiini wa bunge na kwa gituka
kamĩtĩ ya mbunge rĩ ĩgĩmenyo na kĩndũ gĩgwĩtwo finance ani agĩtukire nĩ akiuga nĩ kwamba gũka kũrĩ Wanjikũ yambe yũnganie mawoni no kwatuĩka atĩrĩrĩ nduthi nĩ kwambatĩra igoti rĩtocagwo kana rĩgũragwo kana rĩkorwo thĩinĩ wa nduthi ana ciringi kĩndũ ngwĩciria nĩ ciringi 1,000 tondũ rĩkwambatĩra kumagia ciringi 12,000 na igana rĩmwe na 85 nginya ciringi 13,000 ĩyo no tuge nĩ rĩrĩ nĩ ta 1,000 mũtu wa ngima na mũtu wa cabaci nĩcio iriagwo o mũthenya nĩ Mũkenya rĩ nĩ cikwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana ũguo nĩ kuuga atĩ ciringi 6 harĩ mũtu maĩ maya tũnyuaga onamo rĩ nĩ makwambatĩra na ciringi cigana thendi 3 tondũ ngĩrora thaa ici rita ĩmwe nĩ ĩtocagwo kana hewa igoti rĩa ciringi 6 na thendi gaturumo kĩbũgũ 3 no thaa ici rĩ nĩ magũkorwo makĩambatĩra na ciringi na thendi 3 thendi 3 njohi aria makikundaga mihehu kana wale wa hau aria makundaga mihehu ni makombatwo na kindu akuwe ciringi 100 tondu rita ĩmwe ri thaa ici ni ĩkũrwo ciringi 134 kuma ciringi 121 gaturumo 85 aya methakaragia ri airĩtu nao ri matigĩtwo na thutha nĩ ahutie nĩ kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 10 kana 15 harĩ igana icigucio nĩ kĩndũ ciringi 15 kana ciringi 5 harĩ igana na kana hihi magoti ri matuke batana gĩcunjĩ kĩa 50 ũrĩa ũgĩtongoragia kamĩtĩ ĩno ya Finance and Planning Committee kũrĩa bunge agĩkoragwo kĩrĩ women representative kana mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Homa Bay rĩtwa rĩake nĩ Gladys Wanga araugire atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo akĩhe kanya a Kenya gũkorwo makĩruta mawoni mao megemainie na finance bill ĩno na aiko nĩ kũrio gwakwa rĩ nona thendi ici marongerera he maĩ na macieherie matindĩke harĩa he mĩhehu mawoni makwa mathi makĩoya mawoni ndareherwo rĩ hau nĩ ngũruta woni wakwa na mũtu wa cabaci na ngima rĩ onaguo nĩ weherio matindĩke kũrĩa gwa thigara na nĩ ngatho mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ ũkĩona andũ a bodaboda nao nĩ wakĩugĩte nĩ marakĩongereirwo igoti na ngwĩciria nĩ megũkorwo makĩhutio na njĩra nene mũno makĩria no arikana nĩ mongereirwo kĩndũ gĩtagwo compulsory third party insurance nĩ makorirwo makĩrwo niĩ ndagũthwo nĩ nduthi ũnguĩte no nginya wakorwo ũgĩtigĩrĩra atĩ na wakorwo ũkĩmenyerera na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire nĩ ciũria nyingĩ mũno makĩria cigũkorwo cikĩũrio ũkĩririkana atĩ budget ĩno rĩ nĩ ĩrĩa yakorirwo ĩkĩendekithio ya mwaka wa 2022 2023 nĩ Ukuru Yatan ũrĩa ũkoragwo kĩrĩ finance minister kana minister wa kĩgĩna na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ciongo cia ngathĩti tuona atĩ birioni 50 na 50 gaturumo 4 rĩ nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrongerereka harĩ kana harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩahũthĩrĩke thĩinĩ wa mwaka mũthiru na rĩu nĩ kũrakĩoneka atĩ ona okorwo mbia ici nĩ cigũkorwo cigĩethwo rĩ thĩinĩ wa igoti rĩ nĩ gũkiuga atĩ nĩ hagũkorwo hakĩongerereka ciringi birioni 15 koguo nĩ gũkiuga atĩ Wanjikũ nĩ ekũhutio na njĩra nene ndona kũringana na ũrĩa maũndũ ma wonjorĩ marauga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ ũgũcũngĩrĩria kĩndũ gĩtagwo hyperinflation mũtũrĩre kwambatĩra tondũ nĩ ũkwambatĩria ningĩ rĩ nĩ ũkorwo ũkĩhutia kĩndũ gĩgwĩtwo increase kana increase the cost of production kana ũthondeki wa indo na mahinda marĩa wambatĩria ũthondeki wa indo rĩ kũrĩ manufacturers kana kwa andũ macithondekaga gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ ũgũcũngĩrĩria wagi wa mawĩra kũngĩtuĩka no akĩhĩtũka no kamĩtĩ ĩno rĩ nĩ gũkĩriũnga kũrĩ Wanjikũ nĩ ũkwĩkĩra mawoni katari namba 3 rĩ mũthenya wa ira nĩ twetĩtwo press mũndũ gwĩtwo Raila Odinga press ĩrĩa ĩtanĩtwo no thutha wa gwĩtwo press rĩ Junet Mohamed Raila orĩrĩ ũkĩte kwaria press rĩ ndana nĩ tarakinyire gatagatĩ aracoka aragĩcokio mũndũ gwĩtwo Junet rĩ tũragĩũkire ũrakĩaria na arakĩria ũhoro wĩgiĩ na mũndũ gwĩtwo Wanyonyi no press yo nyene ĩretanĩtwo rĩ ĩretanĩtwo nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga rĩu kwa gĩtuĩka atĩrĩrĩ mũthenya wa ira Kalonzo Musyoka ararĩ na kĩndũ Raila Kalonzo Musyoka nĩ arakaribicĩte kana nĩ aretete Raila Odinga kũrĩa kwao no rĩu Raila rĩ ndanekinyia
na gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ kwakĩonekana ũhoro ũyũ ũkĩtio rĩrĩ kwĩna ngucanio ya gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũhoro ũyũ ndũnakinya andũ a Wiper tondũ nĩ marakĩharĩria gũkorwo na mũcemanio na Raila Odinga no gwatuĩka gĩtũmi kĩa mũndũ gwĩtwo Raila akorwo agĩtĩra mũcemanio ũyũ rĩ wa mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo atĩrĩrĩ nĩ kuoneka ta andũ aya marathiĩte ta maranyitanĩte aya a Wiper gũkorwo magĩthiĩ gũkũma Raila makamwĩra atĩrĩrĩ watũire gĩturwa gĩkĩ kĩa DP rĩu thaa ici mahinda maya rĩ tũtirakĩona nĩ kũringana na ĩrĩa kĩaria gĩthitũ na Daily Nation kuoneka tarĩko kĩatumia mũndũ gwĩtwo Raila Odinga akorwo agĩtĩra mũcemanio ũyũ wake na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka ũndũ ũtanakenia andũ a Wiper no kwagĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ nguonete kũringana na ngathĩti ĩno rĩ kakũngana na source ĩmwe rĩ ĩrakiuga atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo rĩ nĩ gũthikĩria andũ arĩa matagĩrĩire tondũ Kalonzo korwo nĩ ahorera enyitie thini wa ngwatanĩro ĩno gĩturwa kĩa speaker rĩ wa bunge rĩ na kĩo gĩa gatatũ thini wa bũrũri rĩ no ngĩatigĩrwo no mahinda-inĩ maya rĩ andũ makoretwo makĩmũ advice kana andũ arĩa athikĩrĩria no marebi marahũra no inegene marahũra na Kalonzo rĩ akorwo wa kũiyũkia kana okorwo hi akĩiyũkia inegene rĩu na kwako gĩtuĩka wona athiĩ na mbere na gũteta ũguo rĩ ona iturwa nĩ akwaga thini wa ngwatanĩro ĩno kwagĩtuĩka kũringana na source ĩrĩa yaririe gĩthitũ na Daily Nation harĩa matanakĩenda kũmuga rĩtwa kwagĩtuĩka ngwatanĩro ya Azimio nĩyo ya wathani rĩ nĩ kũrikana he kĩndũ gĩtagwo BBI nĩ magakorwo magĩtindĩka ndereti ĩyo na ĩkorwo ĩkĩhetũka na Kalonzo rĩ gĩturwa gĩa prime minister rĩ gĩturwa gĩa chief minister rĩ kana speaker wa bunge ya bũrũri rĩ iturwa icio ithatũ rĩ nĩ ciangĩkaneo no aga kwĩnyitia rĩ nĩ akumĩria na karĩa tuĩte gũcokia thutha nginya karatathi ga kerĩ na gatatũ karatathi ga kerĩ no ũkĩhutia tondũ nĩ tũgũkĩarĩtie ndereti ĩno nĩ ciumanie na bara ya njerũ ya Nairobi Expressway nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhingũrwo no nĩ bara thaka mũno makĩria na mũthenya wa ira rĩ mahenya mothe nĩ marateng'ererio thĩinĩ wa barabara ĩno mothe mararĩkĩra thĩinĩ wa barabara ĩno tiga o hinya rĩa kilomita 42 kũrĩa marahũthĩrire kilomita 33 na nĩ kũragĩkorirwo ũkĩarĩrĩrio kana president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agĩkorwo akiuga atĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ barabara ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩhingũrwo thĩinĩ wa kiumia gĩũkĩte mũthĩ wa Jumamothi gũgĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makorwo magĩcama na arĩ barabara ĩno ĩragĩthiĩ na njĩra ĩkĩhana atĩ gũkorwo nĩ ũkĩrĩka motoka nĩ gũkorwo gĩkinyia bara-inĩ ĩno no ũkorwo ũkĩmĩhũthĩra na ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka kwa ihinda o ta kũgeria hihi makorwo makĩrora mana gũthũrima wagĩrĩru wayo na ũkinyanĩru wayo kũrĩa gũtigarĩire gũkorwo ũgĩthondeka ndirawĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa karatathi ga gatatũ atĩ first responders kana rĩngĩ mwĩrĩ nĩ ũkoraga mwĩrĩ mũndũ nĩ aita ũngĩ nĩ akĩũragwo first responders kana arĩa makinyaga mbere rĩ ti borithi ũrĩa twĩciragia nĩ insects na ndĩrakĩona nĩ igwetetwo haha nĩ gũkĩrĩ na indo ciĩtagwo centipedes nĩ kũrĩ na nagi nĩ kũrĩ na crabs spiders icio nĩcio ciambaga gũkinya na rĩu nĩ kũrĩ na rĩendekithia indo ici cikoragwo cikĩrĩ cia mbere gũkorwo cigĩthũrimwo nĩ ũkĩona nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo forensic entomology na rĩruta mwĩrĩ wa kamwana karĩa kĩrĩ gũkorwo gakĩhurũkio rĩ ka David Sankok rĩ mangĩambire gũkorwo makĩmũrĩka indo ta ici makorwo makĩmenya rĩrĩ thutha wa nyamũ icio gũkorwo cigĩkinya harĩa rĩ nĩkĩ gĩathire na mbere ana rĩrĩa makanĩrĩrĩ nĩ kuona kũrĩ mabũrũri matacũkĩtie makinya mata bũrũri wa China na kwagĩtuka nĩ kũrĩ andũ manarekererio ningĩ ũgĩthitangĩrwo nĩ ũraganĩte no kũrikuma ndiramenya nĩ ũthuthuria ũrĩkũ ũyũ kuma na ũthuthuria wa insect ici rĩ kana tũtambi tũtũ rĩ wakwĩrania mũndũ ndakuruhanire na nĩkuo kũingana na mũthomi ũgũtwo kĩania rĩ arenda rĩrĩ nyamũ kana watho ũyũ kana kũhũthagĩra tũtambi tũtũ rĩ ũkorwo ũkĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũkorwo ũgĩteithia rĩrĩ gũthuthuria ciĩko ta ici page namba 4 rĩ no rĩgĩmenye na deal kũrĩa kwa Ruto wa Kenya Kwanza ndikũria mũno tondũ ndakĩhota kũrĩa njĩro ndĩkĩra mũgambo wa kĩũteti no rĩrĩ kambĩ ya mũndũ kana kĩama kĩa ANC rĩ kĩna kĩhetwo gĩcunjĩ kĩa 30 hakĩrĩ igana na kĩo kĩama kĩa Ford Kenya na kĩna gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana no ici ingĩ rĩ inyuĩ kĩrĩa mũkarehe nĩkĩo tũkamũgaĩra kana nĩkĩo mũkaneo thĩinĩ wa thirikari ũguo nĩ kuuga atĩ kĩama kĩa UDA 60% nĩyo kĩna kĩo na gwatuĩka 30% ĩno rĩ ikaganio kugerera rĩrĩ kana 30% ĩno merĩtwo gwakinya nĩ cabinet secretaries ũheani wa parastatus na ambassadors icio nĩcio andũ aya kana kĩama kĩa ANC o ũndũ mũna Ford Kenya makĩheo ngarigwo atĩrĩrĩ
Mulembe Nation kuligana na gatheti kana Luhya Nation niyo hetwo 30% kiama kia ANC na ngarigo ona kiama iki kia mundu gwitwo Musalia mahe Moses Masika gura Ford Kenya ri ona kino 30% na kimeta kula Luhya Nation woni kwa Luhya Nation ri dini wa thirikari ya Kenya Kwanza ri na 40% ici ni ciuguria ndiri riri iria mundu eragirwo agacoka kurira ici ri tutirio haha ori kiuma ngoini ni ukaririkana ngikwira uguo akena Kenya Kwanza no maragicerete kuria Trans Nzoia ici ni tukuhutĩtie ukorwo makimathana kura milioni 2.2 cia mwena ucio na ni marakigio ni kiama kia DAP na njira nene muno makiria na no tugithie kuona mbere uko tukimurikana na icio na riu ri thini wa karatathi ga kanana ri mundu ariringagwo fine ya ciringi milioni 1 mundu wothe wa nduthi uragerera thini wa walkways ani haria mundu wa kawaida kana pedestrian afatie gukorwo akigerera agikorwo we urikoragwo ukigerera ku wewe mundu wa nduthi na President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ukuririkana ni riga gukorwo akikanania ndereti ino ni urikorwo kiringwo fine ya ciringi milioni 1 karari namba 12 ri no romenye na watho ria ABC rigite ukihitukia romenye na 2/3 gender rule ni kwagituka ciama ri na gatheti ya ndio gatheti ya Nation ya Sunday iragiriria urituro thini wa ngwataniro ciere cia Azimio na Kenya Kwanza uhoro gimanya gutigia ni yarehe uhoro wa wigananu wa kurehe watho wa 2/3 gender rule na kuria kwagituka ciama ici ciri haceke ni ikiri henye ya muthia gutigia ni yakinyanĩria mawatho maya hau kianda ri ni uragimanya na ni kuikara mundu gwitwa Mike Mbuvi Sonko ria ke governor wa Nairobi akiri na kindu gwitwo Sonko Rescue Team na thutha ici ri ni kiohete mbigiga ni rathamirio Nairobi harukite kura gicoi-ini kura kaunti ya Mombasa kuniko ikirorete na araregiria riri kumetiga guku Nairobi athia thondeke ngikuria niki araugire aca mundu athama ri una hamu kwa wote ati horo ndakena gukire na protest kana makaya ikaya riri niria aria marakirugama na tigiti wa mundu kiumbe president itirwa cia bunge othe ri manyitanite makiuga atiri ni marahinyiririo ni kamiti ya mihaka na ithurano wa IBC makiuga ni maretio photocopy cia ID ari ukiona president ri aragitio signature 48 na agakorwo gitio photocopy cia ibande ta 2 na ne kuragithio gucikinyihite gukiringana na giturwa kiria uragorugama na mako magikite ta maganya ida ri maronerwo ni yenda ina mundu gwicoroirwo wa ruiro na ne aigura gicakaya agomata mundu kiumbe nigo nake gicakaya kira indo ici maretio kindu gigwitwo photocopy cia ID agacigana go CMC ndigwe nta maretio photocopy cia ID 500 ndakiugire agikaya ni uhoro ucio kwa niko Kajiado ri kiama kia ODM na Jubilee ri tokira to cirakirwa cikiri ciere hakwa haha ni ndu wa kiru gitugitiro kia governor uria county ni ya Kajiado ODM ri ndikira mundu ugwitwo Olelenku na Olelenku guciathiritwo na riri na kiama kia Jubilee athitwo na Jubilee no arakiruga kuria kindu gugwitwo kiama-ini kia ODM no ciere ri ndu umwe cikiri ni ya Azimio tumurike gatuni tuthikinya gatuni ndakiona hekinyamo kirahiurio hata kia kugeria munyaka na kiandikitwo running mate no kuria thiini ri tumibira tinto ingi muno no heka mwikandikitwo preferred choice ati kari andu marenda muno gakundikiirio wega na gakahumbirwo na ndrona mundu urathie wikia giokori akorwo gikaruta ri ndarenda kumenya ni kari kwe kunyita no mundu hinga maitho kugeria munyaka ukanyita ukari ukanyita no weri aikitie guoko hari gaka kandikitwo preferred choice ni kuga running mate no ri onokorwo kamete ni irathondekwo ri ni hari undu mumbuke ni ramenyekana ni iriku ona andu makigeragia ri ona mugitego interview ri ni kwa kimenyekana mundu no nini karathi ni ka muthiari tunathi karathi ka muthiari tathi karathi 19 governor Nderitu Mũrĩithi ri akoragwo governor wa kuria Laikipia ko ndirahitia no governor Laikipia ndakena magatingirania nikihitahitano giko kirikirito muno makiria mundu gwitwo Joshua Irungu ri ni wari governor wa mbere wa county ya Laikipia kwa gituka ni ingi meho no kwa gituka inya ria hakwa haha ri rirakioneka ni
gatatu ka mundu gwitwo Joshua Irogo na mundu gwitwo governor wa Ndiritu wa Muriithi gwenda kuona mundu gwitwo Ndiritu wa Muriithi ahotete mundu gwitwo Irogo na kura cigana okay ahotire athurĩtwo na mundu kĩũmbe mwaka-inĩ wa 2017 na kuria ahotire mundu ugwitwo Irogo na kura 1,100 na Irogo ri akiyukia kura 98 kwa difference yari kindu kura 2,000 na kindu iria mundu gwitwo Ndiritu Muriithi akorirwo akihota mundu gwitwo Joshua Irogo nacio riu atirio ndungi kwa tuka ni henya ri haha kwa haha reto tukirore shiki mainie na mathako ndakina shiki mainie na NHIF karatathini ka muthia marakiro in hot water for paying 336 million marihire milioni 333 kuri mundu utari muthomu ona kindu kikindiciga ni riri tenda ici kana uhoro wa tenda ici ciothe cikaheanwo ri andu mutiko makimenya kana hihi matiko makimenya maraheana tenda ici kura andu aya matagirire wicire ni makao makimenya manyitwo magetwo matiramenya turore cigi mathako karatathi ka 46 undu mwe karatathi ka 47 iriona mbicange muhaha muno makiria first lady ni aratengeria kilomita 5 ndio kana uhote icio kilomita 5 no uruke no angarie na ararikia na araheo ngogano president Uhuru Muigai wa Kenyatta ihenya rĩngĩ rĩratengerirwo ri ni ihenya rĩa kilomita 42 ũrĩa ũratongoria ni Brimin Misoi na mathaa merĩ ndagĩka 8 na sekendi 35 ũrĩa ũramũrũmĩrĩire ri mũndũ gwĩtwo Richard Drop wa gatatũ ararĩ Daniel Yatol wathiĩ thĩinĩ wa Nyerari wa Agnes Balsocio na ũratongoria na mathaa merĩ ndagĩka 24 na sekondi 45 wa kerĩ ararĩ Shailene Jepkoril wa gatatũ ararĩ Sharon Chelop wathiĩ kũrĩa mwena wa Rome nuthu marathoni kilomita 21 ni ukiona ni hare muthuri witwo Vincent Ngetich aratengeria na ithaa rimwe na sekondi 4 na ni ukiona mundu gwitwo Charles Neria na baithatu arakire muthuri witwo Jeffrey Kipyegon mwana wa Nyerari ni Irene Kamaishi na mundu gwitwo Sophie Jepcherio na Emily Chebete damakanu kuna riri ni rihenya ria itongu muno thaici ni taro kia Afrika muno makeria na ria huthie kena ga ciringi milioni 44 gaturumo kenda Rita mundu gwitwo Brimin Misoi na mundu gwitwo Balsocio Agnes maranengerio mundu mita 6 gutengera gutengera uguo na no agwe na mathaa meri we ugakorwo inukitie mita cia ku 6 ukiuga ni hega muno makiria mona agabira ni urakirikana kurakire na Mashemeji Debi na marakigayanire pointi magifunganire bao imwe kwa imwe na kurakire na Beteka ya Kariobangi Sharks na Vihiga Bullets marakihurire Kariobangi Sharks inyagwa ithatu na bemwe thini wa ligi na KPL ni Kakamega Homeboys mararumirio ni namba 2 bao 2 kwa noti koguo Kakamega Homeboys ni matongoretie aria marumirie ni Tusker thutha wa kumahura ni makuhiriirie uko makimahituka koguo Kakamega Homeboys ni gukirikana twina mundu gwitwo Joel na mundu gwitwo Macharia na twakorio tukimurika betike no na tuko tukiuga Tusker no ikore kirugamia timu ino tuko tukimurika tukimenya uria maundu magikare kuri APL Man City marahurire timu etagwo Newcastle bao 5 kwa noti etagwo mukono ni mararutire ndakwirite timu ile guko yecemania na Man City ni kaigwa maroro makorutwo UEFA yeguo ne gukora kihanaga ne gukiuga Man City ule hatiri undu tanganja maya gukorwo makioya ikombe giki ne gukorikana Liverpool ni yakorio kiromwe ni Tottenham na gwiciria ti kaundu ge gukenia mundu gwitwo Joel undu mwana Macharia tondu mareciragia Liverpool ati ni kahura Tottenham no ngimera Tottenham ino ri no arugamirie Man City na rakionia ni rahotia kurugamia timu itamenekagirwo ni timu rangiwa kana ni kuhura kadi nekire na nyota muno makiria kuingira thiini wa top 4 na gutuika Arsenal ni rituhetie maundu muno makiria yakintirwo ndiro yanyitirwo ndiro na kire ugo makiria na namba 3 na gikena ona nguhoya Ngai ndukari cemani una mani uri ona neka wega ni ndambite kuona results tondu muthenya ucio ndakinukire thutha wa guthie bitika cia kuria Kasarani cia ihenya ngikinuka ndi muno una ngikigira ugiokira ri ukiingira kuria kwa kindu gitagwo lives kore ngiona bao inya kwa noti ngiamba kuriwo ni ame muci gicoka gikiona ni nyumo arumio bao inya kwa noti noti horo ti utenderi icio ni mwerekeri witu ri daga gituhorie kana muhori witu wa mbica tukaria korwa maniu tukaria kimera giki ngiri ni turoka tuko tukimurikana na dereti yo tukimenye uria maundu meuko magikaire kana ni muko mukiukiriria kimera giukite aya ni ngatho muno makiria macino magathecini ya
Standard na ngathĩti ya Daily Nation kũrega tũtingĩmahutia mothe arora gitu no kũhutĩrĩria igũrũ ũigĩrĩrĩki waku nĩ kũrega ngathĩti ĩrĩa ya gũkenia mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩtambũra rĩa makĩngĩte kũrĩa kana makĩani na ithio mũndũ gwĩtwo Chelsea wa Shamatora akiuga we mĩtambo-inĩ kũrĩa mwena wa Aberdare sub county mũndũ gwĩtwo Dorcas Marsh pamuka wa Mĩrĩ he mũndũ wa njĩra ndĩmwarahũre mũndũ gwĩtwo Elijah Kimani na mũndũ gwĩtwo Maina Mũthomi akiuga mĩtambo-inĩ arĩ kũrĩa gwĩtwo Nyeri High School Martin Karugu wa Kagwathi wakiuga mĩtambo-inĩ mwena wa Nairobi West Elijah Kimani wa Kandara wakiuga ngwarahũrire mũndũ gwĩtwo kana incoming women rep county ya Murang'a wakĩnjagĩria mũndũ gwĩtwo Oirĩra Mũithĩrania mũndũ gwĩtwo Saniki arĩ wakiuga wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria wa Ruiru Dam na mũndũ gwĩtwo Harry Nyakia Njogo na gatagatĩ-inĩ kangĩ rĩo andũ mĩciĩ nyingĩ mũno makĩria ũndũ wa matharĩ tũgĩcimũrĩka thaki kĩngĩ kabe tuikirie bisoka ucokereria ri nacukana mundu gwitwo ari gũkũ mundu gwitwo Julie Kabogo agicania nguye ni mbeũ njithi kutoka Nairobi sasa ni wale unasikianga ni aje ni ukumuria atiriri mbeũ njithi ni mahetwo kanya kaigananu na ari angi tondu tukiona kaingi thiini wa ciama wakora ati maraheana na ugire ni CCK ni kuririkana CCK ni akoragwo igicukira gukorwo ati andu marihire mbeca cia nomination no hakinya harĩa ugakora ritwa rĩaku ni scrapped off nĩrĩeheririo na mbia cia kuigĩkio mũndũ ũnjũrĩrie atiriri weta mbeũ njithi ahotete gukorwo akĩteng'era akinya nginya hau na hihi mbeũ njithi nĩ araheo kanya karĩa yagĩrĩire nĩ sawa nĩngũmũria tũcokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya Rekiumango-inĩ wendo ũkĩamba ũgĩthiĩ ũringe kanyamũ ũcoke thiĩ ninge gacũrũ ũranjĩria hetagwo hau harĩ mũndũ gwĩtwo Pius wa Mũrugi nĩho gũkinya aheo the foods ambe aninge gĩkombe ugocoka gucokereria ri uko kina mayo niguo ndwagithie mitambo tabarĩra ya Rekiumango-inĩ twambe tuhiuke matuka-inĩ tumurike ndũmĩrĩri cia cia wonjoria tugicoka gucokereria ri twengia thĩinĩ wa ikereka rĩa ũteti